turirikane tuithane inere arurira twahoya wendo na irikaniro cia maithe urumwe na wendani ikio giaku urumwe na wendani akio gitu urumwe na wendani nakengania twambaye ndaimo leidimo Kwame Reggae. We Gordon, karibu sana. Kwa rote. Uro. Ndio hodi na urui. Ndona yana ngofia ya rua. Eto ki iga spirit ya muthuri erega gugithi. No ndekira ga rua. Oh. No digeti hanini. Ndio yakugucia na kia riri. Kula kurara hamae. Na mukiro uri ungi wa mwena uri ungi. Andu machaite muno ni kwara kwa mai marera gwa atiriri na ni utwire umeraga ukamera atiriri ungikenda kugura broti weterere nginyagia riria ukagia mai wande meraga atiriri ni gudari muno tungikua mothe tukariuka thutha wa miaka 600 tugakora andu makigurana akigurana makiendanagiria broti na wakiri magikanya muchiho wakiri muchitaga ate confiance na tugaga atiriri niguda ndegura guta migati kamatharu ati umake ni mbia ciagaga riu turahe encourage andu ati okay no akihenirio waku ni ndia riu ri kigure kuria gutakiri kwarahui ugiake kuo ni uhoro wa ma taudirire Kamau handu oete mugunda kuria gicho gidabura ati amenyerere muno tondu kwatuka kwina barafu irareruka thino wa thi kuria andu ingi maragurite broti cia ikuhi tutanakinya hau turakinyire buran nene maracoka mararigwo marakoraga ni rucini marakora indo irerete rucini mundu araire wega mararigwo atiriri ika twagurire ku ni kundu mae marathie as far as magakinya makahumbira socket ya thitima magakinya iguru magakinya o hakuhi mukuiganana namo na ni uhoro wa ma riri tau ngirathi kugura mugunda kuri muthuri wetagwo Akiriri mairi ndi maringithanagia na njogu mai me memory o ta njogu tau njogu kuri iciaragira no nginya iciare handu he mirangi niguo na iciaraga na icio ya kuri na migoro we ondera kwa ni maundu mai ya mati ona Akiriri njoni migoro of course icio ni irio cia ciana na njogu ni kihiuhagirio ne ruriri
kugu hari itemagira no ho igatemerwo na hindi nikule ndumukiro na nginya estate cia goro muno ndikutinda ngicigweta mikorari igokoro uguo maka by the way korwo wakiri hari is it tauta gitombo yari gikoragwo ki gazetted wetlands so nugo gichenjio gituike brought ri uthiaga atia no ona giticenjekaga ya gazetto ne ya gazetto ya tuika wetland and therefore it has been gazetted and dugia kahau ire gucoka gwa cenjio acquiring back wabere umenye dugiri claim property ire wetland reason natural circumstances ne atiriri akoro hana korona mai naturally ona after miaka 50 nature will still take its course koguo no igacoka ruko guo nikio no handu no hakorwo hari mugunda mwega flat na igwe na mahiga ugazetwo utuike wetland no wetland ndingigazetwo icoke ndingicoka uhe mundu ahenderio ni ndikura ndo cio magerire makenderio broti icio akende mu ciune na ndero go maraumagira iguru wa gypsum na ngociria ne kamutuko kena andu aria mendagia ng'undu icio ona tiga wetlands ne kuri ingi iratwika marereri indo ingi ire itagire gukorwo makienderio wacoka kuririkana thutha wa ihinda uiguga maundu mangi ngurani wicirie wikara kundu kwa riri turoiga atiriri na andu itu obsession ya ithui twaragio turaria nego kinya toda ati no igugo turakinya ati guku ne gwakwa gukinya enwe wakiri karibu sana geithia andu thank you muno ndakena mundu wa ihura muri na Gordon ni kumukora hwaine wa muthe na asante sana ni ndu wa kujitikiria njoketo cire omuthe njitagwo Ngujwa Mathenge wakiri na gwitu ni Nyiri ndatumona ngeithi kuma kuri andu akuria gwitu Rware Rware rothe handu ya Ruma matura mothe gwata gwitu Tetu Kieni Mathira na matura maria mangi mothe nginya Nyeri town na ndaikena ni gukingira mwena uyu ngire ruriri ritu haria hothe rwaruma ndoria maratuigwa na ruthiomi ruru ndina thayo na ningenete ni gukorwo tukiaraniria hwaina wa muthe na ngwihoka mari na thayo na ngwihoka andu ni makihandite ni njui Ngai ni agutuhe kimera kiega na no wageithio ni muthuri gwitwo wa Mugure kana Kinuthia Kinuthia newe DSG ndimwitaga Ganuthia Ganuthia za Kinuthia yes DSG wakiama kia Redi akijira nguhe ngeithi icio na ngeithia andu akwa Kigumo ngigeithagia andu agwitu Tetu ndaikena ni gugukora ndaigua ni nyimbo cia Gikuyu wega kwanja kau gakwa mene ndaigua ni wagatwara wega muno na ni ndona ukiina andu riu ukinya mahinda ma kugoca ni ona iko ni nyumba cia riri ona no ngugwethera rungi niguo twathiathia ri ni kairuragia nako yes na kairitu kangi gagwitwo Wairimu wa Waititu Wairimu Waititu tukorona Wairimu Waititu ri ndona ajandikira hari ajira atiriri enjoy the airwaves no wagwitu no wakonyitetu na tukikurite hamwe ni undu mwega muno tutana one tumite Nyiri nawe of course na wa mbere ri ni andu athuri cio maikaraga makamenyithia tu maundu na no wega oni njui Gordon ndakiri kuraihu ngikumenyithia wa mbere ni mamenyithagia tu maundu toto muthi turige turi ni tukorwo tuki project maundu matiganite tatuhe kaundu ro kanini ndona haha kege mainie na 12 modern biodigester technology flashing sanitation blocks ici ni kwina mathukuru ma Nyeri town ri ni kwa muheshimiwa etagwo DMM dan na
macukuru Morogoro Githiro Thunguma Ithenguri ni Ithenguri ni ndimi muno Tetu Boys Kamuyu Kihatha kore kama kwa huko Nyarugumi Primary Temple Road Primary na Kiganjo Primary Nyarifu na Nyarifu Secondary already macukuru gukagĩa na biodigester cia kĩrĩu technology ukimenya horo igi ciana handu hautindaga ukirehe mahane thaka yes ucukuiga kwĩ ci modern na no maketie tondu so far basari ile kĩhoretwo aheanĩte ni cia milioni 223 done 563,500 all right koguo hakwa mwene reke humbe ngoga niguo muthuri wetagwo DMM ucio go Duncan Maina wa Mathenge ni mumbuga kuria Nyeri town no auti horo uma president rire riganyerere he kaundu agwetire da tukirie muno andũ mwene tundu tuingi no hari kaundu kamwe twarumagirira muno umuthi ri ndu ajikitira umete Nyeri umuthi atongoria a Nyeri Nyeri county leadership among them governor Dagitari Mwalimu wa Mutahi Mheshimiwa Honorable wa Bugwa Naina Mheshimiwa DMM ucio mubunge wa kule Nyeri town ni macemanirie Mheshimiwa wa Bugwa Naina ni no mubunge wa kule Thaya ni macemanirie na defense CS Honorable Soipan Tuya yes na muthuri mata kwa muno etagwo PS Honorable Dagitari Patrick Madiru tukire Dagitari Mariru na yaguthoma doc PS Honorable Patrick Mariru na the KDF technical team ni undu wa progress ya maundu maria president eranire ugithikiriria haha the progress na implementation ya Nyeri county projects iria president we mwene Dr. William Samoei Ruto erire biraro meke ifati ukoro ikitweka executed by the KDF ni iriku one edukigiro rwa Nyeri weke ngwire urure stadium na by the way na PS na kinjira maundu ma muthiti mariru twatiganite agithii Nyeri kurwa maundu ma Nyeri County Referral Hospital iririkana andu marathii kuhurirwo outspan magathii mathanya kuria kungi Nyeri County Referral Hospital surgical center and Mwai Kibaki for 6 technical no teaching and referral hospital makiuga ati riu uhoro igi kiharo ni kwambire rurengo stadium is progressing well that is guche ni mekuthite kurora na uhoro igi maina twin hospital projects uhoro igi contractors ni mekoro mari site ni within a month idwa kigwa maundu macio ni mega ndego maundu mau so two projects icio ri ni legacy projects kuri andu a Nyeri ngirete thini wa solid thini wa Nyeri history horo igi PGH ni kindu kia goro hari kaundu kangi ndacoka ndona kagwetirwo ni wira Nyeri dwelling of Marwa Nyeri town umenye twanaganire muno tukiuga ithu twagi Nyeri ri tukunagena muno ha nawe ate Nyeri ri ni hana kwenda guteo ni riu ri igirwo na hau ugithikiririe fara ya Marwa Nyeri town ni kugera King'ong'o Muiga icoke King'ong'o Kiganjo yes hau no wanyotoka ni muno na ningiri uri opening of Nyeri regional passport office twanagenaga muno ate andu marauma tagu ume kundu gwitagwo watuka ukiguku town ni gwetha passport na tondu there is a regional office ya regional commissioner turatia tuguka gukunike riu ri ndetucire ni iria andu moririe president yes na maundu maya ri hakwa mwene kucokia ngatho ningi ni ngenetio ni riri muthuri niguo tuikirie ni utongoria wa Nyeri tondu niguo tungimarora mari othe ida kani governor muthuri ti Mutahi senator wa Homa Matinga Mama County Mukami Mashinani mubunge wa kuria Mathira Eric wa Mombi DMM ucio no mubunge wa kuria Nyeri mubunge wa Mami etagwo Njoroge Wainaina Cieni na ningiri wa Bogwa Wainaina ni mubunge wa kuria atongoria ciothe mundu witu ni makoto makinyitana makautithania wira
to marugire te ule tugikia atia itigoro kentu no igora to icio muthuri ndaigua ndeto icio na reke ngwire Ndiritu ni hari maundu mothe matangathitwo muthi kuhetukira ni thirikari nene kuhetukira CS Honorable Soipan Tuya undu uria ungenetie ni na njira mwanya ni uhoro ucio wa barabara eno ya Keno Marua ri utuika ni eko extendwo yume Marua igire Nyeri town iri complete iri duo icoke ithie igwe o haria Kiganjo inyitane na barabara ya guthie Shaka na Nyuki. Yes. Na gitumi kiria uhoro ucio kungenia ni ukuriga tunegenete muno haha ona turi kuri uguo Kimuri University tukauga town ino ya Nyeri iturite iri tire headquarters ya Central Kenya miaka mingi muno no development ino yoka njega muno twendete ya Keno Marua yarehirwo ni Uhuru wa Kenyatta igikinya o hau amikinyitie ni wega no ikorwo yuragite Nyeri town igikorwo ka distance ga kilomita icio itarakinya 15 igikorwo ndigukinya hau riu tuka nani turarehaga thina muno tukiuga andu aya mokaga magithie Isiolo na North Eastern moka mahetukirio hau magoka makinya haria Keno Marua haria Marua makeyuna magathie mwena wa Shaka maga kuingira town biashara citu ni kuhotoma na ni wega tumarehe nigetha biashara citu ciana citu cione mawira migunda itu igie value biashara ithereme Nyeri town inenehe. Yes. Na no nyende ona kwira the strategy makers thirikari na policy makers it should be our next strategy ginya tatongoria a Nyeri thutha wa barabara iyo guthira hau ikinya Nyeri town na ithie icoke haria Kiganjo hari handu hetagwo Gatito na Gatito ni junction ithiaga igathi kundu gwitagwo Kagumo Teachers College tudamiona igathi kundu gwitagwo Muthinga igathi Tabaya igathi Mukuru-ini igathi ginya Muranga hetugire kundu gwitagwo Kafuta barabara iyo igituika ona ne gukorwo duo barabara iyo Ndiritu ithiaga kaumirira haha Keno iriko barabara iyo igirira haria Gatito yumagirira Keno eno haha Muranga riu barabara iyo igituika ni guthondekwo ya kwoguo Ndiritu Mount Kenya na utonga wayo na utongoria wa andu a Nyeri na andu a Muranga uikorwo utonga munene muno koguo ni no nyende gucokia ngatho na in a special way ni ndu wa barabara iyo na gukorwo ati dueling ni gwatuika ni kwambata hau ikinya haria Muruguru ithie Gatito scooter igire Nyeri town ithie Kiganjo yumirire haria ithie Tashaka undu ucio ungenirie muno ni ati thibitari ya PGH ni kunenehio na ya Danduru na thibitari ya kuria Kenyatta Moi Kibaki Hospital niyo like raturaita Kenyatta Hospital Uthaya ni kunenanehio na gwa kahinda kanene muno Nyeri PGH ni koretwo iri congested tondu Ndiritu andu akuma kundu gwitagwo Nyandarua ona Naikuru na Muranga na Kirinyaga makoretwo makihuthira thibitari ino in fact Ndiritu no nyende ngumakie thibitari ino ya Nyeri County PGH ni thibitari ikoretwo igihuthirwo ginya ni andu akuma kure North Eastern ona mundu arauma Isiolo agoka thibitari riu thirikari nene uguo eigirire hau nigucia ni undu mwega muno na egenda kwaramia iria iri kuri Uthaya economy ya andu Uthaya ni njui ni magukena muno na ni andu aitu kunenehe nigetha ona andu aya aitu marauma Isiolo magoka thibitari ino andu aya marauma county ici ingi cirigiceirie magoka thibitari ino makorwo accommodated but no it has 13 counties. I'm telling you tondu gikureire hau thibitari ino igwitwo PGH ya Nyeri thibitari iyo ni uthiaga ugakora itanda hari itanda ithano no ukora itanda ithatu kana inya citire na muikari wa Nyeri Ndiritu na ndo maigata no thibitari no nyamu ici cirahuthira resources iria
gavana Mutahi wa Kahiga ahetwo cirĩ cia andũ a Nyĩrĩ na ti ũru tondũ ithuothe tũrĩ a Kenya na tũrutaga igoti rĩu koguo rĩrĩa thirikari nene ĩkũigithia mbeca ta icio harĩ thibitarĩ ta ĩyo no tũkaigua twakena na nĩ tũgũkĩmũria rĩu ta thibitarĩ ta gabarabara kau ndagweta thibitarĩ na hau mbere na harĩa ũgĩthiĩ Kamakwa ĩtagwo Mount Kenya Hospital thibitarĩ ĩngĩ na hau kĩanda wahĩtũka Kamu College ĩtagwo Gĩcĩra nĩ thibitarĩ cia District Division maũndũ mau mothe na nĩ ndĩcia thirikari ĩrĩ na mũbango ũcio magĩthiĩ marorete no ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa mwanya na ngwĩciria Honorable Soipan Tuya nĩ kaũndũ kega mũno kau gathire na mbere na nĩ kaũndũ ga kwenda andũ a Nyĩrĩ mamenye nĩgetha mamenye resources ici ciokire rĩ magũcigwata atĩa na magũciyũkia atĩa matikahumbĩrwo nĩ ũteti kana maũndũ mangĩ mambe mahurie ici tũgĩcira maũndũ mau mangĩ na niĩ hakwa twarĩ na PS na kĩhe ũhoro ũcio na njĩra nene mũno na twaragia ũhoro wa mũrwaru wa Njĩgi ngĩmwĩra how come PGH ndũngĩhũrwo mbica ũrerwo itho ũthiĩ Outspan kana ũthiĩ Mathari kĩnjĩra no nginya tũtigire andũ acio nĩ mateithĩka kana kangĩ ningĩ ũmũthĩ rĩ o kũu yanjagaira na ihenya Outspan maheirwo yeto Global University nĩ maheirwo charter they are now the 84th chartered university Uga ndaugo horo igia Outspan ya kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ ũrorete Kamakwa nona hau tigĩ kũtũrĩte hau well onakorwo ndĩrĩkĩtie rĩ you know now kwĩna there is ereta muheagwo iri njira ya kugĩa to be fully chartered nĩ maheirwo na mũthuri ti CS wa Girigaca kagwe nĩwe ũkiuma ku let me tell you Ndiritu tondũ you know me am a Nyeri boy ngũrĩire Nyĩrĩ natharĩ ngathomera Nyĩrĩ primary ngathomera Nyĩrĩ oro na secondary ngathomera Nyĩrĩ kũrĩa gĩa Kanja Boys university yo ngĩugĩte University of Nairobi reke ngwĩre namba ya andũ arĩa Ndiritu Outspan College ithomithĩtie maũndũ-inĩ megiĩ ũrigitani nĩ nene mũno. I have even friends makoragwo gũkũ Aga Khan, I have friends makoragwo AAR, makoragwo mathibitarĩ manene na ona angĩ makoragwo gũkũ Outspan na ingĩigua thibitarĩ ĩyo thukuru ũcio wa Outspan wĩ hau mũciĩ nĩ ũhetwo charter no ingĩigua ngĩkena mũno ona ũrĩ thukuru private gĩtũmi nĩ rĩrĩ nĩ ngũmenya andũ a hau haitũ Nyĩrĩ mũndũ nĩ agũthiĩ enroll hau na aingĩre thukuru ũcio athome na athereme ona manathi maingĩ nĩ na magĩthiĩ nja wa bũrũri rĩu kothi ya nursing na kothi icio cia medical courses nĩ irakorwo irĩ na umithio mũnene mũno koguo kũngĩtuĩka atĩ andũ a kuma kona ciothe cia bũrũri marĩũkaga harĩa haitũ Ndiritu Nyĩrĩ gũthoma rĩ nĩkĩ gĩgũkĩgiria mũthee ena kaburoti hau ake tu hostel na tũmũthũkũmĩre kĩndũ na ũkĩritaya wega that is it ũguo nĩguo tũkũragia bũrũri ũhoro mũnene no akiona macio maũndũ marĩa magĩtinda iretwo Outspan Global University Commission for University Education yo nĩ OQ no ega maũndũ macio twari ta njĩra atĩrĩrĩ nĩguo twambe tũikĩrie oro hanini andũ othe mũrenda atĩa na ithu nĩ atĩa mũrenda ũhoro ndũrĩ watherera andũ othe mũrenda atĩa na bũrũri wa kiri no bũrũri rĩ nĩ kĩgatũma ngũũrio ũguo harĩa andũ erĩ ndonire matonya thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na nĩ njũona andũ kĩrĩ kũraihu mũno na kĩama kĩu Dan Mwangi nĩ ndarĩ wa mbere kũmũhost student leader University ya Nairobi na Kĩnuthia na nĩguo acio nĩ anake barubaru thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ njũona inyuĩ mũtiagĩte ciama itiganĩte ciothe no mũgambo wa mbeũ njĩthĩ ũhana atĩa Ndiritu mũgambo wa mbeũ njĩthĩ ũhana atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ
na bururi uyu uria gwiraga kaingi 70% kana gicunji kia 70 harĩ 100 kia aturi a bururi uyu ni mbeũ njithi ni ithuĩ. Riu tutingĩkira twirorere andu 30% makiuga uria bururi ũgũikara na muno ningi tumerorere makiuthukia tondu muthuri gwitwo Mwai wa Kibaki ri okire njugaga ruriri kana generation igiri, generation ya mbere gwitwo millennials na generation igwitwo Gen Z. Generation icio igiri ni nyonaga ni ndathime muno Ndiritu. Generation icio igiri ciaingirire hindi ya muthuri gwitwo Mugathe Mwai wa Kibaki, makiria ino ya millennials. Githomo Ndiritu twathoma gia tuhu tutakuriha tutakuingatu githomo twathoma twaingira university twaheo help haha University of Nairobi twahaga mbeca utikuingatwo university twathoma wega twarikia. Unfortunately twarikia twakora guti mawira riu nikio tumuthinĩtie uguo ni undu wa maundu ma forex no mutu twakahora na nikio ukuona na tutikotiga kumuthĩnia twatĩra tondu no nginya tucenjie architecture ya uria bururi uhana. Ni gwetha murenda gwatha nai kana gututhinia murenda gututhinia kiria turenda ri niki murenda ni gwatha bururi uyu na gwatha bururi uyu ri to nginya twathe na siasa kana na ite cio tongoria wa bururi kana public public leadership maundu ma utongoria wa muingi. Bururi uyu tukwatha na njira ciothe online, maundu ma technology, maundu ma medicine, twathe maundu ma kiwatho tukirikia na bururi uyu Ndiritu mukirikania na ithuĩ tukirikania na inyuĩ mawira nitugukorwo twiyetheire tondu reke ngwire kuma he mutongoria wetagwo Wangari wa Maathai na niokite thukuru gwitu ndathomire gacukuru getagwo ndigugetaga cukuru tondu niko kanyumbiro gakurehe town. You see, I need the town, and you cannot wish me away. Town, you are not on. No, yes, na diguku na gagwito tuku koguo ndigu getaga cukuru ni thukuru wa muthingi wetagwo Gathungo Primary School. Ni ngurikana ndi kirathi gia gatano no wathikagiriria tule professor ni riu ri hindi yo ri ndathikagiriria nduru kanyumba ka muthe gake kamba uri ni nguigua radio ya muthe na hau radio ya muthe riu ngudoro izo ni one na ndiragwatio mathaa maingi igagwatio mohoro ma themwe mana mathaa ithatu na riu nigethe kimuthuthire akome agikora kimuthikiriria riu ri mutumia mutigaire na mwathani amuhe kihuruko gitathira gwitwo Wangari wa Maathai ni okire thukuru itu ya Gathungo. Yes. Na hindi yo ni ndakuwa macabi ma thukuru ngima na ndari prefect. Undu umwe atwirire atiriri bururi uyu ri ni wanyu muno gukira ithuĩ. Yes. Na noiguo hindi yo mundu ni MP mundu ni MP no uga atiriri hindi yo by the way ndi maguru matheri Ndiritu na shati ni ndaruku je bururi uyu ni wanyu muno gutukira ithuĩ agima na uhoro ucio niguo ukoragwo ta ithuĩ ugituguide muno tondu tukurite tukirwo ati mbeũ njithi ni nyua tongoria rucio no riu turakinya handu turona ni mahaha ni turoerwo wara. Yes. Na andu aya marenda tuikare ota hiti uria ni hiti ikarago ikiroraga guoko eteire kugwe riu ithuĩ guoko tukuoya kurio hau na bururi ithuĩ ni tukuoya na tutikuoya na uru tukuingira tuikare metha-ini icio cia growth ya technology tuikare metha icio cia growth ya medicine cia watho na cia leadership na tugukorwo kuo and we have no apologies to make. Koguo ni wega ona muthikiriria ikare akimenyaga atiriri na mbeũ njithi yo ire rathikiriria ikare akimenyaga atiriri we are not in this country at tondu it is not by mistake na tutiri apologetic mbeũ njithi mathi marugamite icio cia MCA cia MP
na MCA, MP, senator, women rep, governor or on a president tondu bururi uyu ni witu and we have no apologies to make. No riu thina uria twina guo na inyui lazima mkae kama passenger ciama itakiritie yanyu mutigoka ni gwathanira ciama cia thuri na cia tumia tondu mwana muno guthondeka ciama cia you be passengers. Number 1, political infrastructure ya bururi uyu andu aria mamithondeke no aria mamithondeke atari mamithondekete o ati utari na kanyamu kana kagina kiama ndungikiona na ndungigia kiama umuthi uyu ndeitu nigetha uthondeke kiama na kiheo certificate no operationalize you need a lot of money. Riu kwa taarifa ya wenye vyama enye ciama kwa taarifa yao no nginya ndimere o umuthi ciama icio ri tugukorwo kuo yeah beho jithi igukorwo iri Jubilee, beho jithi igukorwo iri DCP, beho jithi iri UDA, beho jithi iri Safina, iri ciama icio ciothe na iticio no nginya mutu nengere tondu murake ya gutunengera muthurwo nima na njiriga gukwira agakwira mutongoria mugi wina kiama kana mutongoria mugi urenda guthurwo uhoro wa guthiaga ku promise andu maundu atangika. It is neither here nor there. Yes. Please speak to the young people. Ariria andu ethi umere ni ndiramenya thina wanyu ni ndiranyito uria murauga na ona ndigweterera 2027 igamwikira uria ndirenda ni nyambitie na ngonania na ndimerite time without number maita maingi haha uhoro wa good governance ithu tambe ujithi tutire na ati tunginya tukuone ati kaida karari hodiro naga mundu arathura tondu gukorwo ati ni ahikanitie korwo na ngari korwo ni ari na mugunda munene korwo ni wa ndigwa korwo ni henaga matangi aca ithwe tambe ujithi tugire turi guthuraga tondu ni tuona your track record na githimi gitu ti principles nyingi nderitu githimi gitu ni principle imwe tu. Yes. Good governance na mutongoria toi good governance kuga ati ari ona ndagatindia kirugama hena ndo marauga atiriri wakiri ati by 2032 igakweri thirikari ya rikari ona 2032 2027 the number of MCAs na MPs ama ukoro ado majority ya MCAs na MPs bunge majority mako maribe ujithi ona senators yes majority riu gukorwo ati ruhonge rumwe rwa thirikari ndeitu ritagwo legislature bunge riu na be ujithi gwiciria thirikari 1/3 ruko nayo koguo 2027 2032 yorauga riu ni kuhata acha ni anake na ni ngenagio muno tondu fatani ni mukanjethera ha kuroka na mukwanju tutingi kwagira handu mukakinjira tigithie ngarithie ndova na inyu yohoro mune twina wakiri ngujua mathenge na baitho no wageithio macimo Eric wa Mombe ndageitheka muthuri murata wakwa anjira atiriri geithia murika ndageitheka mundu mauga atiriri mutiga gukena mbigwe muno na ndotono ati mu approach metha-ini na ugi na gitio no Eric Linda turaihereirie ino is still around here with us na tongoria tacio riria mauko mari kuna mako makigwika gi bururi ri acio nio maratuma mbeu njithiri igio na mwaki muno kuga ati ruchuri uguo Eric mari ku ri reke tuingihe. By the way ndani njuka uno kaundu kega hihi ona go tauta Eric ri na no wagweta no murata witu murata waku murata wakwa nani ajitaga my big brother no ruthina nake riu munene muno kukingira riu no cio indo no na kahota na maundu mothe akahota na indo na no thamaki no rutanjira atiriri lesson learned atiruta mwashimwa Eric wa Mobi mubungu wa Mathira akauma an MCA then agacoka akorwo mubunge na wathikiriria gwitirwo kaigwa andu makiuga ona atongoria cio mena kuga ati na munene ugikendo nduri anga mwana ki uyu ti muru na ithwi lesson learned to kwatu ikati 2032 mudu wothe ati ukiritie miaka 32 no 35
2032 out ukaga giti kia MCA. Yes, this is the reason, and this is the lesson. Derito. Many MPs maumete haria are I could give many examples. Eric Wamobi being one of them. Cleophas Malala from an MCA to a senator. Now he wants to be governor. Alan Chesang, my good friend. Yes. From being Haria the Luni senator, what Trans Nzoia. You know? And you know, many of the people. Siba Arati was a councillor. Siba Arati. Lynette. Era Ototo. You know, these people, Babu Owino, Didi Nyoro, not very old than us, but old, but not very. Nareke Guire, Deritu. And this is the lesson to my fellow brothers and sisters. Ara tu ya rika Gen Z na Mbirinyo. Wathani wa bururi ti wa kwirorerwo. Yes. No ginya turuye bururi tondu riri Ndiritu hau guo tukinyite ri ni tugukinya handu na ithuĩ tukinya handu turanjia kugĩa families na turanjia kugĩa ciana na bururi uyu kuringana na ũrĩa ithuĩ tũrathiĩ tuonete tũngĩthiĩ na trajectory ĩrĩa tũrathiĩ nayo ciana citũ itigakorwo na gwa kũroka Nairobi ĩno na itigakorwo na gwa kũrĩma gũtirĩ mĩgũnda. So tungiaga kuoya utongoria wa bururi tuthondeke strategy tere yathondekirwo ni ya Moi wa Kibaki ya miaka 30 yeah you know the vision 2030. Yes. Ciana citu ni ithu ikoria kiuria na ndirauga uguo turi nini no ni wega turore mbere na no mwe wethe tikothi no tikothi tondu tingituga tugaga turi nini tondu in a few years Ndiritu ni mwitu ugwitwo Nyambura wakwa riu we mani ndugaikarie taoni muno nducoke Nyeri muthe. By the way ni uri mundu you know I have a wife anyway ndiriri ni andu ni hiki majuria atwe muthaka muno na ndiru icio no ni makunjuria ni nguda utheria ni ndugakihuru ni nyina andu you know no matingia kunjuria mangejuria no ndimacokerie no ti mitambo-ini kuko kurauga ati lesson learned kuri atongoria acio. Yes, that is the lesson learned ati ithui kuma kwa atongoria acio that we can make it na no utuike mutongoria na another bigger lesson ni atiriri turi na andu mehaha thutha witu mokite magaturia ciuria tondu aciari niki mwarekereria muji mkuu tekegorie kiuria kia vitina that the sixth yeah kwe miario etagwo of historic iria kiririkana ne momentum ka etagwo miario momentous ati kwe miario ya aragio yako ne yakiririkana ati the sixth yes tuiguike umuthi will be younger than the fifth. Well, definitely ati andu mundu ureciria ati the sixth will be older than the fifth ni kurigwa arigo tondu wa ugwa agweta tondu kuga andu maruga atiriri na niwe niturikathi hana demographics if 70% ka 65% ugwa ruga ni nyue aigiri na ni muga ati mutikura muno aya 30% muone magetha bururi uria gutagirire then ugirona andu ingi aria mekure mbereri on even make it even 15%. Very low. Riu keria tiriri. So is it the high time na by the way ni ngoda kuhuranirio nao ti ati ni ati I am better no na ndroda ku atiriri kura what at the sins of the forefathers ni ndiretikira waganu wothe kuma yathi ni njikuyo na ku ukue ni ngukua kwa ihinda riri ngugu atiriri turoiga atiriri uria ungi ugoka na muno 2032 yes must be younger than the current president. Not must. Muna conversation teo muna. No, it is not must. It is as sure as day follows night. Atatoria gukiaga utuko wathira 2032 president yule guka akora munini gukira the leaders that are here today.
na reke jaririe andu aria mari rika riu ria rirathana thaa ici, you know, 50 above. In 2032 wako mari almost 60 years, so retired. So suppose you are 60 today. So yeah, suppose you are 60 today, in 2032 you'll be 60 what? You'll be 67 or 70. Yeah, you know, or 70 even, you know. So nake mundu uria wina miaka 15 ri umuthiri you know, ni agakorwo akiingira taoni haria uguo bus station kana haria uguo Kencom ena kiosk yake hau kana andikirwo wira handu. Mundu uria wina miaka 30 thaa ici hindi agakorwo na miaka 37 you'll be a CEO in a certain company. Riu hindi yo ndu agakorwo we will be the answerable people to the population ni uguo yuragia iroria ciuria atongoria thaa ici ri hindi yo ithu nitugako tukiuria ciuria na ndu makao magituria ciuria surprisingly riu ni aria ithu tuguko tugikatia no turarera no anyita riu no ginya tondu muiku yugaga yaikio ikagie ria ndakwira ikagie ringi riu ona Mheshimiwa William Ruto riri turamutandikaga 2024 na 2025 ri atirikanitie nake ndakamake, you know, is normal na ikio ikagie ringi riu nukumutindika tondu riri atirikumurikania tondu riri we munene turagiuka tondu ha thutha na ithu hari andu maroka and you see no mwakoyo no kai rikari tigai tu no mwakoyo tadu Juni ri no tulio nake ha no I have been reminding him nidi murikane kama June 25 tuli haha. No, I am here June tuli haha ni undu wake maundu meri budget na kuririkana June 2024 no rajui uria gwathire atiriri no you will be here na nidi muri as day as for atiriri laida dana turaririkana saba miaka mingi iginya huru kai mutangitigiria na 2027 mukire na opportunity ya kujenga 2027 next year 2027 will be the mother of all remembrances of June 25th non-violent we are atiriri akorwo kuri hindi maandamano manekwo non-violent ginya tugetwo andu a TikTok iPhone na kindu gigwitwo pizza na KFC ino na mundu raria pizza no wagiukaga nawe ugoka kimuri ni ngiuria kuria ngugerera wera ukaiga Mercedes ya ukanyitana yes because why not tondu riri did I expect ni guthi kuhurwo ni andu arika ria kwa tondu tiarwa did I expect wathi gucira haria na did I expect atongoria ya mebunge ri did I expect makuma nja twaranirie no ni kwihitha mageithi bankai-ini ku rungu tuna wakiri Guju wa Mathenge na wakiona na kweli nguciria you are mau incarnate na akirepresent adwethe na kindu kimwe kingenetie by the way ni the conversation ya mwena gatagati-ini tukwamba wikiria tugicokeria kahinda gatari haya andu manyotokete uri horo uyu no ni marakiuga atiriri ati kana nderucio ni organic kana cia gutumirirwo no ni organic na hari andu manjira haha my uncle witwo David Njuguna na my aunt witwo Esther Kimani Njuguna wa Delucio itigwo itigirwo bari okay ona muthenya wa Sunday pore he muthuri utagwo wa Mbogo wa Monyo tukamuhurukia kuria Mbogo-ini alright muthenya wa Saturday pore sana kuri family yake wagici waihurana na kingoni poreni sana family yanyu ciana cianyu muthuri cyo tugathi kumuhurukia agire na accident ni ajigie muno poreni sana tukimuhurukia muthenya wa Saturday tukwamba wikiria hanini tugicokereria na nituko tukirora gitumi gia gugwita ni tondu twerekeire githurano na uhoro wigie wathorora mata nyumba cia mohoro na thimu no horo wigie ukinyaniria koguo tukorwo tukiaria uhoro wigie ki tukorwo tukiaria ndeto cia maini no horo wigie the media and the law how do we strike a balance muthenya umuthi na advocate Guju wa Mathenge tuikirie tugicokera kahinda gatari haraya
muno Blessed Haki Naomi aigua Misiri gutima gutheri ndaigua oro icio na wathaka Misiri ri gutima gutheri riu ri ndenda gukira ututware kirathi uro igi mainie na wandiki tondu ukimenya ni hindi twerekeire riu githurano gikira iguru mundu witu riu ni hindi ni hindi turi kuria ni na nigugigoikeirie kejere haha daika 1 yes niguikeirie uhoro igi mainie uhoro wa wandiki na watho na ni ha ukugia na waragania wakiri watho uroigate wa mbere tutigetie mieri ingitara wega twi mweri wa gatatu tutigetie mieri irathio 16 17 tuthie githurano-ini na uhoro ucio ri tugigathi go githurano kwina maundu maingi muno mekwiyumiria and especially utangathi na freedom of expression kana wiyathi wa mundu kwiyaria nyumba cia mohoro na andu mahinda matari kuraihu ni twirega kuona bururi wa Uganda ugithie githurano ona Tanzania na ihoto kana maundu megemaine na freedom of expression na freedom of speech gukorwo ikihotomio na gukorwo ati media kana honge cia utangathi igakorwo igikorwo na githugu kindu gitagwo gagging kana ihoto ciao kana maundu ma kuhotomio na wira wa kuhotomio. Wa mbere another thing njuge utangathi na freedom of expression igiuka especially Kenya ni horo wari munene muno ukiruirirwo na I think in East and Central Africa on Africa yothe bururi uri andu moekaine ni meyaragia muno na matakuri na mundu no uge uri angienda ni Kenya tondu ikiro cia democracy ciri iguru muno no ni hakinyite handu as a country twagirwo tuyuria atiriri freedom of the media, freedom of expression, wiyathi wa kwaria kana wiyathi wa gutua matua na wiyathi wa gutangatha tondu tukuhirie githurano ri what is the status kana uhoro ucio wa wiyathi wa kwaria na wiyathi wa kuga uria ungienda ta mundu kiumbe na wiyathi wa nyumba cia mohoro gukorwo igitangatha independently na mohoro na njira iria o mangienda in a truthful manner and without being directed kana kwirwo uria magwika. What is the status of that thing? Na gatiba ga Kenya niko gatumite ithuita bururi tukorwo you know tugitugirio muno hari mabururi maria mangi maingi muno especially thiine wa Africa ati gatiba gaitu ni gakorwo kahete o mundu kihoto gia kwiyari ne gia kuga uria angienda to ni mundu kiumbe na ni kahete every individual right of dignity na kuma hau freedom of expression na free speech no juge uria angienda fata uhoro ucio we nduraku affect negatively na ti uhoro wa wiki na ndiraririria so no juge uria ingienda. Gatiba at the same time ni hete andu magwetwo media freedom of the media to the extent ati no magwitikirie kuga o uria we ungienda gutangatha uhoro uria uthire wahunga kuma kuria uhungire woka ku relay kuri muingi so you can do that independently. Hari uhoro ucio ri kuna emerging issues uhoro wa social media na uhoro wa social media uhoro wigie Twitter uhoro wigie TikTok, Instagram na Facebook
uhoro ucio riu niguo ukinenehete na uhoro ucio niguo ingirendire ni mwenyewe kwaririria kana ingienda ta bururi turore ningi muno makiria tondu ona campaigns ona thirikari ikienda gukinyira muingi muno thiko ici iramakinyira using social media nitwari hatu uga mbeu njithi ni 70 to 75% ya population ya bururi na mbeu njithi nio mari nenda-ini ya TikTok, Instagram, Facebook na Twitter. Koguo ona thirikari ni urakora maundu maingi muno igitangatha ni iratangathira social media. Nyumba cia mohoro nacio ni irakinya handu igathie kura social media ningi muno makiria. So status ya social media kana import ya social media hari githurano twerekeire kana uria uhoro ucio ugu shape githurano cia 2027 na iria ingi igukoro igioka ni uriku. Juge ateti, thirikari na policy makers na atongoria a bururi ni wega matikahotomie ihoto cia andu. Few years ago ntwahidukirie watho witagwo Cyber Crimes and Computer Misuse Act, na watho ucio ni utwaritwo gucia niguo watho uria utwaritwo igoti-ini maita maingi muno makiria tondu watho ucio ni uronekete ta urathi ukahotomia ihoto cia andu kiumbe cia kwiyaria. Koguo ri ngenda kuga atiriri ni wega as citizens tutikahinge maitho hindi iria tugukorwo tukiruirira ihoto citu. Hindi kwa na second liberation athuri na atumia acio a hindi iyo a maithe maitu ni maruirire second liberation, freedom ya kuyaria. Ihinda-ini riri ni ithui ta andu aria twi bururi uyu rita riri na muno makiria mbeu njithi turuirire wiyathi wa kuyaria through mitandao kana social media tondu in 2027 na subsequent elections no re maundu makoretwo magithie opinion irakorwo igishape hari social media. Kaundu kahanika haha thaici karakorwo gakinyite Lamu, Victoria, gakorwo gakinyite everywhere kona ciothe cia bururi witu wa Kenya within a very short time. Second nini gaundu gakorwo gakinyite tugikinya handu hindi ya githurano ati uhoro ucio no wahotomio ati mitambo ni yahingwo ri tutingiblame mundu, we can only blame ourselves. Gitumi ni giki right ino ya freedom of expression na speech to ya kwaria na kanua tu ni nginya ya kwandika. Koguo ni kihoto giaku uhetwo no ni wega tuiga tukimenyaga kihoto giki mundu ahetwo ri kana tuhetwo ni gatiba ri ni kiri muthia wakio tondu hari handu kihoto kia mundu uri ngikirambiriria na hari kihoto kia mundu uri ngikirambiriria ni atiriri ndukahuthire mutandao go supply kana gutambia uhoro wa maheni kana uhoro wa gucambia. No ni wega tutumire social media na media iria yothe gutambia uhoro wa ma na go spread information, truthful information. That is the only way to get a exercise freedom of speech, freedom of the media na freedom of expression. Koguo na ni wega njokere o ringi haha tugithi 2027 ni wega ta bururi tuikare tukimenyaga atiriri freedom of the media, freedom of speech, freedom of expression na ihoto iria ingi ciothe cikonainie na ihoto cia kiumundu cia kwiyaria ri ni ithu enyewe gucirangira tondu ihoto icio ngiaga gucirangira thirikari no icirie nduri na kaundu gakuga na ni wega tucituhithire na njira iria yagiriire. Ni ndenda gucokera hau tondu watho ucio ndakora ndamwira haha wa Computer Misuse and Cyber Crimes Act ndukite ati tondu ni urenda kuhotomia ihoto cia mundu, ukite tondu wa gutim kana undu wa kuhita andu aria mangienda kuhuthira freedom of speech, freedom of media, freedom of expression hari gutambia uhoro wa maheni, uhoro wa propaganda
na uhoro wa kumakia muingi koguo na ngirekereria hari uhoro uyu njire ona andu aria marahuranira ite cia teti 2027 mundu mugi ahuthire social media na freedoms ici cia expression na media na speech na njira njega uhuthire ti kuruma your opponent ti kueneza propaganda against your opponent no cihuthire na spread information njega ya we uria ungienda gwikira andu aria angi na twarikio guo twakirikanire no tukaeneza indo kido gigwitwo results na nä njå tå gä cokereria rä nä ngwenda kå igua your take ya internet kå horio Tanzania na Uganda uguo ndakorwo ndauga haha rĩ hĩndĩ ya ithurano nĩ kũrakorirwo kwahorio internet Tanzania and Uganda. Wa mbere watho wa Kenya kũringana na watho wa Kenya ũrĩa ugĩte freedom of speech, freedom of the media and freedom of expression is guaranteed and cannot be limited, no limited to the extent ya regulation. For example, Communications Authority of Kenya ndiagĩrĩirwo kũhinga mitambo and wĩra wayo ũrĩa ĩngĩhota kũruta nĩ kũregulate ũrĩa ũrahũthĩra mitambo, no ndĩngĩhinga atĩ ũhũthĩra nĩ ya kũhinga kanuni no gũtarie no ĩgũtarie, but it is illegal, you know, it is illegal, it's not okay to do that. Kuti kuregulate same way and same case internet tondũ rĩu the era we are in, it is the era of internet, the era of technology. No twage muno kuhuthira frequencies, no tuhũthĩre kĩndũ gĩtagwo internet. Na he hĩndĩ ona hĩndĩ ĩyo twarĩ barabara, he hĩndĩ ona ithuĩ twĩciragia ta twahoreirio 2024 twĩciragia twahoreirio mitambo twakinywo harĩa twagĩrĩirwo twĩrane tũcemanie hanarĩ, tũgĩkinya handũ ngĩmeraga tũtiranyitana, tũtiramenya kũrĩa tũrĩ, arĩa angĩ tũtiramenya arĩa mathire na tũkwagĩrĩirwo gũcemanĩria. So and I would also encourage government officials tondũ kaũndũ kanini na kanini kangĩongereka gũka kaũndũ kanene, reke tũtige gũtwara bũrũri na njĩra ĩyo. Reke to obey na twathĩkĩre kĩndũ gĩtagwo rule of law. No uga atĩrĩrĩ, responsible. Yes, responsible use of social media. Thank you. Twĩna wakiri Ngũnjũ wa Mathenge, tũkwambũikiria hanini tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Tunamtambulisha mwalimu wanafunzi, leo tunamtambulisha mwalimu mpya. Wanaosema mekuzidi wamemzidi huu, labda kusafi bibi na nyingi tatu, si wa kuonjwa kumezwa, labda watemwe tu, wivu ugonjwa vindekeza vimeshushuka juu. Wendo maibaringo kibinda koi, kifanya maringo akisitohoi, kawe dereva miutingo penzi letu roli, kwa maringo tusivamie pori. Ni hapo pepe yangu mimi, kifa kimimi, siwezi nyanyuka aibu na tunaga chini. Sato tondo nini, unishitoa injini, kama unanipa nipe mispendi kudondishiwa jini. We bwana niende kwa nani zanyeza, niende kwa nani zanyeza, niende kwa nani zanyeza, niende didene, niende kwa nani zanyeza. La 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 la. Embe dodo, imelala
mchangani, nimeoza si kidogo, niko hoi tapani, iwe huba uvirogo, kazi kwenu kina nyani, bana hamna gadogo, kwani kuna jipya gani? Wendo maibaringo kibinda koi, kifanya maringo kisito hoi, hawe dereva miutingo pezi letu rohoni, iendeshe kwa maringo tusivamie pori, ni hapo pepe yangu mimi, kifa kimimi, siwezi nyanyuka aibu na tunaga chini, sato tondo nini, kunishitoa injini, kama unanipa nipe mispendi kudondishiwa chini, we bwana niende kwa nani asa niende kwa nani asa niende kwa nani asa niende nikuache wewe niende kwa nani asa niende asa. Diamonds naiguo na ithuĩ athuri tũtirĩ kũraihu mũno na maũndũ ego muti hayu no horo na gũtuĩka no sawa sawa yatĩ ũkugĩte atĩ rwĩmbo rũrĩkũ burukanga Gordon ni au ũreciria atĩ ndiramenya rĩu ndũngĩrũmenya ĩtirũrũ rĩu icio nĩcio mũraina rĩu mũraina atĩa tondũ no ũtuonirie mũraina nyamũ ta ici te nyamũ ta ici ndũ ĩni naigua hena IGM hau thĩinĩ rĩu nĩ ndũ ĩyo no rwĩmbo tũgũkĩra no rĩu kau no nguonirie kũina tanyonia tanyonia nĩguo ndĩrĩonere rĩu nĩkĩ gĩkĩ wakiri ĩti IGM ũcio ĩti IGM Gen Z rĩu karuta wakinya korathi nĩgagũkinya rĩu hau nĩho rĩu icio tũrĩ na Gordon icio nĩcio tũrakinya rĩu Buruka, piga up, burukanga. Buruka, piga up, piga up, piga up, burukanga. Piga up, burukanga. Buruka, piga up, burukanga. Buruka, piga up, burukanga. Buruka, piga up, piga up, piga up, burukanga. Tore na kuna rĩu atĩ burukanga burukanga rĩu nĩ ndũ ĩyo nĩ ikinya ni tikinya tore metamerira kuna ndete kĩa twakũra rĩu rĩ tũgĩthiĩ gũtiriha atĩ 2027 andũ aingĩ mũno nĩmegũthitwo nĩ ũndũ wa watho ũcio na mũno mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ kunyũrũria na kũruma tau rĩmwe nĩ ndũthagĩrĩria ngarora mũndũ ngona ũrĩa ndĩkwo kĩugia atĩrĩrĩ rĩu ũyũ angĩtua gũthitwo no hote kwandĩka wakiri ta twĩre ũhoro wĩgiĩ how responsible tũbatiĩ gũtuĩka na mũno mũno gũtũmĩra ng'enda tondũ mũndũ arauga atĩrĩ thimũ nĩ yakwa bundles nĩ ciakwa kana internet nĩ yakwa no nĩwenda kũmalain marĩtwa ma andũ arĩa angĩ tau nĩ ndĩronire kũrĩa bũrũri wa Faranja andĩki oro ũguo makahũgũa makandĩka atĩ mũtumia wa Macron nĩ mũndũrũme
na makamuhura mbica ati ndai na njikariro ati ena maguru macheke na makakirehe riu Melania makienda makarehe Michelle Obama lakini kuonania the figure jamba icio ngwiciria ciohetwo kuhuriki of course now tukirika tondu tariu na ndoraga rimwe andu makiaria ngeciria atiriri na rekorwo mundu tu ni agitonyete ng'enda-ini na ari agithomithie na ari hanini hari maundu maria arandika ri tondu tau ene njui ni wandikire andu aingi muno marua of course no wega ni ati ndukire wakinyandikira ndie ndakuigua we ugika ati wako kwina undu utakanyita naguo ni maguta macio riu ri ndiritu gwiciria ni wonete kurigana na uria matuko kana maundu marathi maivuvite ri kaida karari ho mbeu njithi irahuthagirwo na gukua mahiga ni ateti kana ni atongoria umuthi mbeu njithi matiahuthirwo na gukua mahiga marahuthirwo mundu tondu wina thimu tu smartphone ugatumira ciringi 200 ugure bado cia ciringi 50 icio ingi ure no ugacoka ukerwo uria ugutinda you know ugispread propaganda against opponent wa mundu uria uragikuriha kana muteti ucio watho wa Computer Misuse and Cyber Crimes Act wa 2018 jire mbeu njithi na muingi wa bururi wa Kenya uria uratuthikiriria uhoro wa go spread fake news na propaganda ni no uhuru faini ya up to 5 million up to million ithano riu ni gwenda mundu mbeu njithi eyuria atiriri is it worth it numane kana nyandike propaganda ni undu wa mundu ungi na ni undu wa ciringi 200 na in future ndahota guthitango kana huro faini ya up to 5 million kurigana na discretion ya judge na kuri no undu ungi ugwitwo cyber harassment tatara Kenya begocokia na thutha uiga kinya ni urathitwo ri ukoragwo wikite ate no ukoragwo wikite maundu meri go publish kana kwandika uhoro false kana uhoro undu wa maheni na niguo propaganda uhoro wigie mundu tau nuonaga hindi ya uteti muteti uyu athia akaruta kiundu kia maheni kuri muteti uyu ungi you know just to settle scores kana gucinda uria ungi no marahuthira mbeu njithi haha gatagati haha we urahuthirwo haro-ini cia itonga ici igiri kana andu aya eri aneneri na nio maramenya kuria marutanite na kuria maratwarana ri haha gatagati niho we uri ukathitangirwo na it will not help you kuga ati ndarihitwo ni ng'ania ukiuga ati ndarihitwo ni ng'ania na ni acokire githia gituika gavana ri we ukahurwo faini ta mundu kiumbe guthitangwo ta mundu kiumbe oro na faini ukahurwo ta mundu kiumbe another thing no na gatari rigi mundu ni apostire kindu na andu ni majia you know kwandika hau go status ine na comments some of the things kurigana na Computer Misuse and Cyber Crimes Act watho cio ugaga maundu mamwe hau they amount to cyber harassment kana cyber bullying cyber harassment and cyber bullying na onohoro ucio ni ukuaga faini nene muno ugusafiro ku WhatsApp ine kana ugusafiro WhatsApp ine kana rero na uthitangwo laini tondu kwina andu marekera pseudo accounts ona pseudo accounts ri by the example, do we really have a pseudo account kana nikumenyeka no ni ukumenyeka tondu riri for example I'm not saying that is what happened my friend Babu Owino nimironire maru arandikirwo ni DCI na DCI marathire igoti-ini marahoya igoti rimahe rutha rwa guthi guthurima account yake ya Twitter makiuga account iyo ni marenda mamenyeka ni yake kana ni pseudo maheo rutha mathi mathurime account iyo na makumituirie nginya mamenye ya register na thimu iriku na line ya thimu iyo yari yao na riu hindi iyo we ni uguko ukinyirwo no girwo na ni ukugirwo na ni ukumenyekana na wamenyekana niwe wahingũria account ino na komita ritwa ria mundu ungi na niyo yahuthikire gwika wiki nae na nditariri wiki nae ti uici nditariri wiki nae ni horo cio ndagwira wa cyber bullying na cyber harassment
yeah, na go spread false information na false news na propaganda. Koguo ni wega tuhuthire nenda kana social media responsibly. Huthira onakorwo ni go set up political scores reke cikoro settled responsibly, ndukende kuhuthika ni muteti ati we uikarage onyo kanyumba-ini gaku hau bedsitter tondu ni arakuhe gia kuria kana agakurihira rent. Riu we tondu wina followers aingi kana followership nene muno, ukahuthirwo handu ha go spread good information kana accurate information, ona ndurenda ku verify no we uria waikirio message kana uria waikirio uhoro ucio ugathii na mbere na gwikira. Koguo reke tumenyerere uhoro ucio na tumenye atiriri uhoro ucio no tu affect individually na hindi yo muteti ucio ndagakorwo ho guteithia. Niko tuko tugitiri hari he mundu twethekereire muno kama tuga no ro uguo turona no acoka kwa miario agacoka akamekira thini wa verified account yake iri defamation. Ugiungania juku wikire account-ini yaku ri iria verified ri no uthitwo, ni uguthitwo no guthitwo gitumine giki na muguthitwo no ria o generate information ino fake nawe uenezire tondu ni kuri hau here na mahitia mere. Ihitia ria mbere niwe wa generate information iyo false. Ihitia ria keri niwe watambia tondu korwo uhoro ucio ndau generate na wikaro nyumba ino turiri uhoro ucio ndungigithiire hario andu aya atatu, no we niwe utambirie na utambirie tondu account yaku ya Twitter ina andu 500. Koguo o uguo o uria utambirie kuri andu aingi no uguo fine yaku igukore kinenehio ni igoti, and that is the law according to defamation. Na riu andu jumura ya njira ati mucara mumo ni mwitikiri atauga ate mucara na mumo ni mwitikirie niguo ati riu ndiri tondu kuratuika ni ndachamba muno ngenda-ini ati ndiri twa ndari aigua ici citagwo Burukenga. Wakiri kuri mundu ungienda kuona angikuruta ko mundu ungienda kuona wakiri no amurute kuria nyumba itagwo Greensport Tower haria Eastern Bypass. Wabici yake itagwo GKM Advocates LLP na namba yake ya thimu ni ngumuhe ni 0724 006 877 0724 006 877. Mundu gikorwo na some of these maundu maya tugikaga ma kiwatho na maundu ta mau mo turakiariririo na consultation ya maundu ta mau no wega tondu tugithomithitio ni muingi mathomire na mbia cia muingi thomere ni mbia cia muingi cia Kibaki na aciari na ni mahithia kuhura no ni wega metikire nyambe nyume studio tukwarinda ndikia yoro mwana no twakira muno wakiri guju wa mathenge twacokie muno ndero ngugeithie ni muthuri witagwo Kahagi korwo kuria kundu gitagwo Ruthigiti Ruthigiti kana ni Ruthigiti Ruthigitis makoro hau na awa Kamedi yoro mwana twacokia ngatho Macaka 332 Macaka 332 rugate ona gutuika ni arehaga kiehari we ni aiguanagira tha ni ukorwo wendo ucio wake utathiraga ni munene muno ona gutuika ni arehaga kiehari we ni aiguanagira tha ni ukorwo wendo ucio wake utathiraga ni munene muno. Mugina utuku mwega tugutiga moko-ini ma cori wa Ithabethi kwa mathaa maya nginya rucine. Riu ni ukwenda twikire rwimbo ruru no wauga ni urenda riu ti Burukanga ndugikire rungiro ndugagikire kaira nyo murangi atende mundu murenda reka twitawale murenda kurimbo atende mukuru ni ithu aingireka twitawale na rwimbo 70% ona rumu ino ri tutikire tu against one tondu ni tondu riu rika ni komire ringi sasa mugena utuku mwega good night. Nandamenya tito
Makona ti wega tuikanie no atumenie ndirute muoyo riu Looking for Riria gwi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririre ho tugakugiria maithori
Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Sara Njogona Ario Korea Island Nyakangoyo era Korutagare Kando musenene Gwa wideretie Koridhania na komeni dhaniando Bekanwa oro oro yando gesunga Bekanwa oro oro yando gesunga Tioro Uga tioro Mokore hinia kore Makare wa mesara Jesi wa mama Eke masialia Na marekia makare wa mesara
aria mathie kou mathiaga Njoroge wa Ndũndũri Maria Winston Geithiria producer Jobu Muno Kazi safi Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK0000856. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ.